Niriega muno kera kiambiriria. Uthiki wondo mwego ri hinya makiria. No marigererio. Nigekeno kiingi. Kumuthia wondu wothe wi bata. Aikora yohoro wa muthia waku ati nie nyona tanga kuya. Iyo ndirora ni. Nyona tanga kuya bara ndina ngari. Ni na mwana ndeno ndinayo. Nyona tari we njuraga. Na reke ngwire mutumia ni ugukua. Haya ni ukuhura wero. Togaire mwihokeku nyenore hiyo. Togaire mwihokeku. Kiria wari ohoro wakio. Ukihotha kiho I am. It becomes God's reported speech. Now, under that statement, niko na muno mbere na ihenya tukiri horo wa rurimi uria rura andu aingi muno mbere na ihenya muno ifukuria Judges 12 verse number 1 to 7 tuna horo wa Jefitha ndugikondo kuhaririirie makai ne gugwende horo muingi na ndukura ino gwithie muno. Now ado a Efiraimu makiungana makirika marwete gathigathini magikira Jefitha atiri niki giatumire uthie urane na ciana cia Amoni na ndutwite tuthie nawe riu nituguikia nyumba yaku mwaki tugucinire kuo thiini. Judges 12:1. Now Ephraim nyembo ni raja kanibire janige numona ndiona tamanya reverend dikana ndiana kene usinokira jira kendero ndikunikane kwa hivyo ukaangalia video watu wanasema pale mimi siwaoni nani aroho shu baya Israeli mali na mehele kumira heri na todo Yusufu ni adirio Misiri na gehana ni adio ni athie biu Ngai agituma aciare ihe igiri nigetha kimwe kiri praise Yusufu na kiri praise Levi todo Arawi matiare na muhiriga na matiare na migunda na matiare na indo ciao hekaru nio mari agana makanyua kuo Jakubu ciana ciake twerovu mari 12 umwe wetagwo Yusufu akĩendio na Lewi agĩtuĩka no igai rĩa Ngai ndakaheo magai maithe akĩhana tatigirio ciana kenda Ngai agĩtũma Yusufu athiĩ Misiri agaciare ciana igĩrĩ umwe wetagwo Efiraimu na Manase mari yere magĩcoka nigetha umwe replace Yusufu no ngari replace Lewi magĩcoka twerovu nikĩo wonaga ciana cia Yusufu igĩtarwo arĩ mũhĩrĩga wa brother Side. Tunaiguithania tunasikizana kama tuko pamoja. Let me see with your hand. Kwa umwe wao wetagwo Efiraimu na Manase. Efiraimu akĩrĩ Mũhibirania arĩ Mũisiraeli nginya thakame yake na gũkinya hĩndĩ andũ a mwarũgano rwa Jefitha arĩ mũndũ wa gũciarwo waganu-inĩ. Maandĩko moigaga atĩ nyina wa Jefitha arĩ mũhũri maraya. Koguo athire kimagara ũguo kĩhwainĩ kĩmwe kũra gĩcikundi na kuo agĩcoka na tondũ athiaga ndĩirĩ rĩrĩa ohire nda ndangĩahotire kuga ithe wa mwana rĩu ndamenya kana amĩgĩrĩire gũkũ Nyĩrĩ kana yarĩ ya iyo agĩteme na gũkũ wĩtemere kana agĩte ena gũkitui magĩte mbũri kana agĩte menya hururumo-inĩ kana yarĩ ya Karaũ ndamenyaga yagĩrĩirwo kũ kuona cirio ũguo akamenyaga atĩ mwana ũcio aikodi na ihuthe ici nĩ kĩndũ mĩeri 3 mweri ũcio ndarĩ COVID although nĩ ndathiire ũguo handũ ha gũcoka ngĩkĩra ngĩthiĩ nginya na Nyuki na o handũ ndathiĩ no ndekaga kaũndũ ko ndamenyaga mwana ũyũ arĩ wa ũbiũ ko mwana ũyũ arĩ illegitimate tondũ arĩ mwana ũtarĩ na ithe na mwana ũtarĩ na ithe ndarĩ na igai. So far so good. Ngai acogereria akienda muno mwanake wetagwo Jefitha na nĩ mũrũgano wa Jefitha ũrĩa agire kĩrĩkanĩro na Ngai ona andũ mamũmenete na makoiga ũyũ waciarirwo barabara nĩ Shifta. Tũtikĩmenya kana mami aciarĩte na Shifta na one day agacoka kwa andũ ao. Ko the best thing nĩ kũ make sure mwana ũyũ ndakagaya. Koguo half brother ciake kana ariũ a ithe wao makimenya mwana ũyũ kĩrĩa tũgwĩka nĩ kũmũnina. Tobara ya nene yuma kwĩ mũndũ yuma kũrĩ ariũ na arĩ a thoguo
aya matu atarä magaguteithia rä gukarura nio maguthirago nä ngoma å horo ä gå thina Ngai arokoe gwĩtirania hamwe nake ndũkanetirĩria na mũndũ wanyu no agũtirũrĩre ona nĩ arogocwo ihĩ ngoro ihĩ kenda gatũ ihĩ twataimaga mũndũ na maithikiri ĩna mũrigo wa makara ĩigĩte kagũrũ kayo ũguo kacuma karĩa gatiraga kĩhĩ gĩgathiĩ kahora gĩhetũkĩte gĩgeka ũguo gĩgatirũra na hĩndĩ ĩyo nginya hena nginya twaratirũra nginya maithikiri ĩrĩa yoyagwo igũrũ ĩna kĩgũrũ kĩhana ũguo ĩkoywo igũrũ na hĩndĩ mũthuri igũrũ mũthuri mũkũrũma nĩ kũnora anora banga anorete banga kĩhĩ gĩgoka gĩkaringa ũguo gĩkahatũra mũkona mũthuri wa mĩaka 92 kana mĩaka 75 na twagaragaragarĩte ũguo ĩkamũgera igũrũ igakena mũtũrĩre ũyũ nĩ kũrĩ ihĩ ina life na itĩkorwo nĩgetha iteithĩke cikara ũguo nĩgetha ikorwo ndethi no reke ngwĩre ona ũngĩgatirũrwo nĩ ihĩ Ngai nĩ agakũnyita ume nĩ kuoya naguo mwathani arogocwo ihĩ iria ciaciarĩte kwa Jefitha ikĩmenya mũndũ ũyũ tondũ wa gũkana na biba kĩrĩa tũgwĩka to Ngai nĩ amwenda tũkũmũthondeka ũndũ ithe tũmũthũkĩrie mũtũrĩre katũmũigĩre scandal na magĩthaka scandal njega Ngai nake tondũ ndabangagĩrwo scandal nĩ mũndũ wa gũkũ thĩ akimenya huyu uramenwo ni andu nigetha ikue funzo kwa wale walio na tabia kama brother zako nitakutumia ili mimi wewe imani yako na baraka zako ziwe chukizo kwa wanaokuchukia ili niwe msaada wako mpaka katika uso wa wanaokusaliti agĩthiĩ harĩ Jefitha akimwĩra ũka ngagũtue Jefitha agĩthiĩ akĩrũa mbara akĩra Ngai wona wahotanĩra mbara ĩno kĩrĩa gĩkandũka nikakurutira rigongona na mbara ya Jefitha arũaga umenye kũrĩa andũ makorwo marĩaga kuma gũciarwo na mũndũ mwega ona angĩkwo ũru ndatuĩkaga mũndũ mũru mũndũ mwega ona akĩmecwo ndangĩrikũrutwo kĩrĩa atarĩ ona angĩrikũrutwo kĩrĩa atarĩ ngoro yake no ĩgathira mbere na gwĩka wega ko athire kĩrũa mbara ona no mũmenete akĩra Ngai ndahotana mbara na timo karũagĩra na ciana ciao nĩ andũ mamũmenete ararũĩrĩra akĩra Ngai kĩrĩa gĩkandũka nĩngagũthĩnjĩra ũmenye ndarĩ nyina arĩ mũmaraya na rĩarĩkia gũkua nake ithe ndoĩkaine nũ tomu maranda menyaga ciara nau ko ndarĩ ithe na ndarĩ nyina acoka mũciĩ kĩrĩa arĩ nakĩo no kamũtumia na kairĩtu kamwe acoke nginya kĩũti-inĩ kĩrĩa kĩratigarĩte Ngai agĩre nĩ kũrĩ hĩndĩ Ngai agĩraga nĩgetha akũnengere kĩndũ ta kainĩ ũũ akĩmenya aya othe morotererio ũguo rĩu aya merekeire no magwĩke ngero kĩrĩa ngwĩka ngũkũhe ũhotani itahũthĩte guoko kwa mũndũ akĩoya mwarĩ wa Jefitha Ngai agĩthiĩ nake kĩtũga igongona rĩa Ngai kana nĩamũragire kana nginya gũtũra irĩma igũrũ tũtiũĩ arĩkia ũguo Jefitha na nĩoima hau andũ aya makĩmũmena mũno na mamũmena mũno Ngai akĩrehe mbara ĩngĩ nĩgetha Jefitha agocirio kwĩ Ngai na akĩmera ndingĩmũrũĩra itũtũkĩte mũnene wanyu Jefitha ayũkĩrĩrwo mũno nĩ Amoni na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta mbara ya Jefitha ageraga tondũ ahũragwo nĩ Amoni thũ ciao na kahũrwo nĩ brother ciake ũkĩndũ mũritũ ta ũcio ũhũrwo wĩra-inĩ kĩruta wĩra ũrumwo wĩ thoko na wĩ thũgũrĩ ũkĩinũka wambia mbara nĩ mũthuri gũtirĩ kĩndũ kĩũru tara matungatagwo ũtukũ na mũthenya na ũgĩcoka mũciĩ wĩhũrithanĩtie ũkĩrora arĩ kũmbana kana arĩ ũmaraya na ũgacũthĩrĩria wahũrwo kũrĩa uma na ũgĩcoka na mũciĩ nginya arĩ na ariũ a nyũkwa magweterere nĩgetha magũikie kĩara ritho hau nĩho Jefitha arĩ atĩ Jefitha ahũrwo nĩ ariũ a nyina agĩkorwo mbara ya kerĩ nĩ Amoni tathoma tũigue nao andũ a Efiraimu ndũramenyagia nũ ũcio Efiraimu nũ ndũmũĩ ndakondoiga Efiraimu na Manase nĩ mũhĩrĩga wa Isiraeli koguo Efiraimu nĩ a mamawe wow twafeili haya nitakuwa nikiuliza maswali tukiexplain ile na hata hamwandiki mnasahau saa hiyo andũ acio Efiraimu andũ acio marĩ brothers ciake andũ a family yao arĩkia kũrũa mbara na Amoni andũ aya kũrũagĩra rĩu andũ makoma hana ndũroigĩra kĩgenyo nĩ ndũrateithagia ma ndũroigĩra kĩgenyo ndũrateithagia ũkaigua ta ũngĩkua no kĩra Ngai nĩ kwaria Ngai akwĩra kira ũkaigua nĩ ngũkua matakira no ngũkua Ngai akwĩra na niĩ waria no ũgũkua ũkarigwo nĩ gĩkuũ kĩrĩkũ kĩega ũkamenya kaba nguĩ nĩ kwĩyũraga ũkĩra Ngai anjũrage ũgakoma thĩ ndĩgaitĩka ũkaigua no nĩ kũnyitithania bũrũri rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai akũnyitithania bũrũri na nindekanie we na niĩ ũkĩrwo nĩ Ngai kira ngũrũĩrĩre
Jefitha hereirio ruo ruothe arike kurwa na Amoni ma na ni amoraga mathira akinya muci arararwagirira the first thing ko mwataki araga iki okano kirimo giki kadomo igwe tegetha umenye kanua karia makuigagirira igenyo na magakuruma muthenya wa kai kunyita kanua kao nigetha manine nako bihakuhi makiungana au nao ando a Efiraimu makiungana kai andu aya a Jefitha arwirira makiungana makiringa marorete gathigathini magithie north magikira Jefitha atiri niki giatumire uthie ukahurane na ciana cia Amoni na ndutwite tuthie nawe yani ukimundu rakwira uguo ni kuigwa wega te mundu ngijuria reverend niki gatuma wiyurage na kiea na ndungika harambe kiki gatuma wigie muno na machine ici na ndungikinya hindi tu twandikire namba twitie haria niki gatuma kuwira utari wa ukwirire yani ukira hindi kora tiri by the way andu ani andu wega no ni mwe mundu agagwitio teithio tondu umenyaga andu amwe ara makiguteithia matiguteithia mamite kwa Ngai aria utumite kwa Ngai ni maguteithagia muturire waku matekwenda kwaniko kana kuhurirwo ruo they live for God to be glorified ona ni rogosh na mundu wothe ugaguteithia akimurikagwo mundu ucio no akonire akumulikaga mchana usiku na kuchoma urakumulikaga uci muthenya oguo acaini nawe utuko ni kanyuka ngivu wimenyerere aria megocaga magigwika wega wimenyerere aria mekaga wega mategutiga kamera na thutha tondu muthenya wa ukunina nio magakunina na thi ndigetike no makunine tothi ina wira magika wega ndiri na wira magika uru to mekaga uru thithaini that is the danger we have metu atamenya murire Ngai kinya twina omicini itu no kurega ni mareganaga na hinya umana na uhoro uyu mandiko bigandu tacio methemage na Ngai arokwehereria mundu ngituika murata waku nigetha kuherie ta nguku na mbembe nigetha ugathĩnjwo wicitie gwithi guku ngatiga guku ari ni aya Efiraimu yani marera Jefitha Jefitha ukahaha mundu witogo haha uria Azizi marera Jefitha makamwira gathuri niki kama niki kama nakagoti gaka warutie ku nikai wakuheire no riuri wiro wa gutunya muici gitumaga nyamu ici wagete kuhe wiro uyu niki waregete niki waregete kuhe niki wira wa MC uthoni waku no we ni woi koro ndio kirio cio uthoni kinya irio agetuire matanekere cumbi so Jefitha rogamete haha Jefitha no he na ngoma yao iramwira atiriri waregire niki gutwita kwa Amoni tasa niki giatumire uthie ukahurane na niki giatumire muthuri wakirio uguo niki wihaririirie niki mundu gitwa Azizi ugithie ukigura mugunda no giaka na twanjirire ndi reverend wanyu nyambe njire Ngai kaundu ngithire Ngai aguteithia gwika itariho ikaitariho reke rigi cokerere baba ukigwa ngoro yaku yakanio ni Ngai na ria mena roho wamba Ngai amaheaga wani thino itureonaga totari mundu wikago no we ni uwi haria andu acio makia gutwarire wanya tueneke uthikora na Amoni na tutwete tuthie nawe wale yego tuterekire turi akundike muthuri ndiwe twari gukora mwana waku etira anyathiro na guceria visa na murathire ya poti ndukije gutware muthuri niki wewe tutuku niki muthuri we mundu we na wakatari hakiri we mundu muno yani akweoga igo kinya kora kona tirire by the way next time nekagwita ikoneke igo kanitie on next time don't involve them. God is God and he does not need surrounding support. Amen. Leo netogwaikia nyumba yaku mwaki isi nekoma tondu riri wokira wathie warwa na Muamoni uroima mieu ondiwe Muamoni wamugetheka ngundi nyingi wahura Muamoni ukachapa Muamoni wamuhura makundi maingi Muamoni wakinya handu wamurunda thi unamuinua unamwakusha chini anguka wewe Muamoni anguka hapo chini so Muamoni ethi Muamoni arondetwo thi na kinya ni murake irwe ngingo warige kumurunda ri we Jefitha ri mwigirira iru Jefitha no nyite ngingo kama mzee scream hey sweetheart kahuri gato kahije to karuta mikira yothio then ore warige kurwa bara na tondu wa hota na matariho ni magaturwo nikio maranegena to ni menda makorwo ho tigana meke undu ni to mame handu rathie menda ukanaga na rina amen hati nduki marenda okay
Tokea. Mwamoni baki hapo chini. Ukaa. Kuja Jefitha. Wachana mweke hapo chini. Barikiwa tukiwa hapo. Roma. Toko shinelele kuwa deine. Yani neko masia tu. Oyo ni ahora mushito. Hado atomo hore wewe. Tukamanda wewe ka urumo no. Te your brother. Na no ahora go ito. Usoro mushiwara muishi. Na wewe ka urumo kama na to kuraga. Oh! Kwa muhango waku. Wale tuthie bara kajuragire ku. Tondu ngikora wenda kundeithia na wira kunjuraga tondu ndarigire guteithia. It means ona hindi yo abakite kunjuraga. Ni baba wako eheri. Ngai arokwehereria. Aya menda gukuruirira. Na wale kama kuruirire bakenda gukugera ngero. Riu twenda gukuraga tondu atwitire tuguteithie. Nake Jefitha nake ndakirire akiuthira kanua. Always shut the fortitude of the enemy. Kiugo kanua kimera atiriri. Kimera atiriri. Nie na andu akwa riu ni era Jefitha. Jariria. Turare na bara je muno na ciana cia Amoni. Na hindi iria ndamwitire mutigana kuhonokia hario. Tigai maretua nitwamerite. Twana meta amwe ndaigua kiongithia. Amwe urongithia na kaite. Atiriri. Ngai akora kamumagairia muri akuru. Tacokera hau. Nake Jefitha Atosho mare to magia guteithirie ukamacokerio u na tukanakire. Nie na andu akwa. Na riu ikaire hete andu akwa. Watunguya mkono juu. Thank you. Utigana kuithie. Ngirona Mwamoni. Ona ndaga mundu wa Efirahimu ukandeithia. Na Ngai angaturathima mu Efirahimu oke tukamwira ni twamwire mukirega. Turare na bara je muno. Twari na bara hiyo muno. Na ciana cia Amoni. Iya cihare nturahotire. Na hindi iria ndamwitire. Haya. Yani aradirikania on the face. Ti ugora jate kabeke agwitire. Ni ndagwitire. Mutigana kuhonokia hario. Mwaregire kuhonokia. That is it. Undu wothe utarugamire in your times of difficulties. If you don't love me when I'm poor, you don't deserve me when I'm rich. I got dire mwega riria ndirathua. Kigitukaga kuguru. Kinukaga kironda kia ndira. Riria ngekua. Tukanareke kwagirira. Tukanoke kwigoca na wira warika mwega. Wira utari ho kiambiriria. Gikuyu ni gia kirumire gitire ngatho. Gititagira mundu hindi ya ithinga. Mukaga muthenya wa murugurio. Ukira tugiaka hindi ya gwaka, hindi ya mwaka wothe andu akoma atano magiaka. No kwarika twetana grand opening. Ukira makiri ma andu ngitire makihihinyana. Uguo makihihinyana. Makiuga hihi ni citu na ndio mari kusikihurwo. No mugithie nacio ni ciao, ni citu. Eherai. Rekei ndimwire. Tuotari ya Efirahimu. Jehova no wari na ithuĩ. Agĩtũhonokia na agĩtũma tũrege gũteithio. Nĩguo kwa mũndũ karau. Jehova arĩ ho mũtũteithia. Mahihinyanaga tu. Mũthenya wa mũrugurio. Makahihinyana. Na andũ kana metĩkĩrie. Mathiĩ harĩa ũrũndĩte mũrigo. Ndũkanareke mathiĩ. Makegoce na mũrigo. Nĩ watindĩka andũ acio. No thiĩ nao biũ. Thiĩ nao biũ wakwĩra kabisa. Ndũkanareke mũndũ akoya riri wa ithe witũ. Ona kondu kegoca ni gutoria Mwamoni ni ukagoca Ngai na ni ukera tho citu atiriri ti oge kana kio kana wara ni Jehova akorire mwehokeku hindi itu ya gutathiuru na keonania wa kwihoko gukira uka kwa rucine. Let's praise the man of God. Kiria muthuri ucio tu appreciate nake. Oka ndiye kiti nawe. Getha mutinie kau. Ndakionire ati mutihonokia ri. Riria ndonire mutirahonokia no ndu ona uriku. Number 1, mutuire mubangite kunina. Kithie ngirwa bara ya mbere. Na utire mundu wandeithirie. Kinya igongona kirima iguru. Ndarutire muiretu wakwa. Chaguti cia nyumba. Airetu ime nyumba. Ndarutire wakwa. Naye muiretu wakwa ari na iretu ngigana rimwe. Maturaga nao. Na ria ndamutenderi tumute igongona. We no we wokire. Aya ngemoire atiriri. Tuthie kirima-ini tukoria Ngai ka tumute igongona. Makiaga na indo ciao.
kurugama hamwe nani muthenya wa wihuge othe mundu akihuria na hake na tondu tumugiaga muno hindi yanyu ya kugia na ithuĩ mundu agucagia na hake ndukuhuthira wakwa ndukuhuthira ciakwa ni uhutherire muno ni uhihinyire muno ni ukamire muno yani waregana ciaku ndorage wakwa ndito Ngai nyendete ndagira karia kanoma na ndang'era Ngai ndi Jefitha kari igongona haga gakwirira ndahanda kigongona kira kina kirikaniro Jehova tukana wa mwena wakwa na niĩ ndĩ wa mwena wake nginya matukũ makagomana rĩu Ngai anjĩtĩkĩra ndikamubatara rĩngĩ tondũ mũtiehokithie thogora wa kũhanda wĩra ũyũ ũkũthiĩ na Ngai nginya mũico wa mahinda nĩkĩo ndĩrathire kwĩ Amoni ngarũe nao no na hĩndĩ ĩyo ngĩthiĩ kwĩ Amoni ngĩkora Ibrahimu ngĩmera ũkai tũthiĩ tukarũe na Mũamoni mũkĩnjĩra mwĩ busy na mũkĩnjikĩria Kush ngĩthiĩ ndĩ wika ngĩrũa mbara ngĩtemeko na ngĩgurara rĩu ndacoka na thũmbĩ ya ũhotani nĩguo mũrenda kwĩgocana kĩrĩa Ngai aheire na gũtirĩ kĩndũ mwathiginĩire nĩ ihinda ta tũmenye atĩrĩrĩ kĩgongona kĩa Ngai nĩ ũrĩkũ. It is the high time to know those who serve God. Mũrĩana magego akĩmera ndigũkira rĩngĩ tondũ the more I keep quiet the more nyunagwo thimo na arĩa marona Ngai thuniĩ nĩ mona ta ndacumirie Ngai wakwa nĩ mona ta ndacompromisire because I rarely defend myself. Kwenda ukira ukora kata wake gire muno no kana kama shwa shukiro ta wekite tondu ukirire muno but I'm telling you at the ripeness of time God shall make everything beautiful. Kaina na tuma maundu magacire na mathakare na thanju ciaku yaga kuhe kuya kwaraganu. He will give you a beautiful inheritance. Yo karo dathu wika Ngai akare kama gwe mwena ukiri nyuma na mwena ukiri 10 na gutire itohuhu rega gukuhiriria atuka mugikio waku reka tuwikiririo haha tu ha mwisho ciana cia baba rĩrĩa ndakĩonire atĩ mũtihonokia rĩrĩa ndonire andũ mara kũndeithia wĩra-inĩ ũyũ ndĩũrage naguo ngĩgĩtwarĩrĩra ũgwati-inĩ wa gĩkuũ ngĩtwara muoyo wakwa ũgwati-inĩ wa mĩrimũ na gĩkuũ na meciria na depression na gĩkuũ kĩnene na thĩna mũingĩ ngĩtwarĩrĩra ndĩ wiki tondũ ndiarũaga mbara ĩno nĩgetha ndeithio ndarũaga toka-inĩ njĩte ndĩmĩrũe and I had to go through the assignment to come through as a faithful servant of my God. Laiti watu wangelijua zile shutuma tumesimama kwazo, lakini kwa neema ya Mungu watakuwa msaada wetu mpaka wakati wa kusaidiwa. Ngale kote moyo ukikugia mwana wako kunyanero. May God become faithful in your time of betrayal. Amen. Gaya roka ma jealously and anything worth fighting, worth having is worth fighting for. Kindu mundu agirokora nakio magai akirwagirira. May you be worth having in the kingdom of your Father. Akiwatiriri ngitwara muoyo wakwa hatĩka-inĩ ndĩrarĩga mũndũ atwara muoyo wake hatĩka-inĩ kũrĩ matarĩ ngatho ndĩrarĩga atumia meũragaga methoko ũtukũ na mũthuri karĩte thĩ atarĩ ũndũ areka no nĩ ũndũ wa kwenda ciana ũkoneka atarĩ ciana ciaku wĩhakanagĩra kũrĩ cio na ti kwĩhakanĩra mamene ithe nĩ kũgeria kũngĩhotekana ũkorwo ũkĩmũkunĩka kũrĩ ciana akoiga atĩ wĩgocithĩria gwĩ ciana getha mũme gĩtĩo na hĩndĩ ĩyo we nĩ weka mbiru ciothe wa gwĩka wĩ mũtumia ũtarĩ kĩharĩro wona weka nĩ mũthuri wekĩra kĩruru andũ matarĩ ngatho. Don't if you do, don't if you don't. Ona wari oto mwega no raria uru. Ona warathima na no rarumana. Wera mundu thank you. Yanu kanua. We hera wathie nduri ngatho. Yani andu mahana Jezebeli. Guti undu monaga wega tiga uru. Ona acio turaria ni kuri maracaria kinya uru. Ura ndiroiga. Na ucuru no magakiona. No aria maracaria wega. Kirathimo gia ithe witu matigakiaga. Tondu roho wa Ngai ndagatuhinga. Tugitega makina wa iguru. Ngĩtwara muoyo wakwa hatĩka-inĩ ngĩthiĩ kũhũrana na ciana cia Amoni ngĩthiĩ kũhũrana ti ngĩthiĩ kũhũrana nĩ kũrĩ mũndũ ũhũranaga na thĩna na ngoma ya thĩna kwao na rĩrĩa wahũra ngoma ya thĩna ũgakĩra mamu wanyu mũciĩ gĩcagi brother and sisters makanegena atĩ ũramakĩra ũheo mũgũnda na hĩndĩ ĩyo akĩrakuire mũkagaire kĩrumi mũrĩ othe wamagitĩra kũrĩ kĩrumi wena nĩ kwĩyendithĩrĩria continue doing it Ngai arogũtua deaf and blind to every power and hindrance of the enemy. Ngai arogũtua numb ndũkanaigue ruo bakũgucĩrĩrio nĩ thũ na Ngai arakuma appetite ya kwenda gũkenia thũ iria arĩ enemies of your destiny. Ngĩthiĩ na ciana ciakwa kũrũa na ciana cia Amori. Nake Jehova agĩcineana moko-inĩ maku na nĩ hatarĩ na mũtĩ wa mbara ti mbia ti ũgĩ ti kĩo kana wara Jehova na wĩhokeku wake akĩneana Mũamoni moko-inĩ makwa. Tondu ũcio mũkĩenda kũhũrana na niĩ nĩkĩ aikonde kawega ndĩmũrũĩrĩre rĩ na mwendaga gũthiĩ bara mũkandeithie kũrũa rĩ mũgakũnjĩka ũru nĩkĩ it is possible mũreyonania ũmũthĩ mũranjĩka ũru ũmũthĩ ũrĩa mũgeragia kũnjĩka mũraremwo
mundu wothe waweka uru marigiririo mohoro na aria uru waku na comments aturie gubangagira ngai gakweheririe mbere oni arogocu mutigo mwenda akundeithia ndije bitha wanyu then thie njikendo itare na inyui ndahotana mukamujirire nyumba ticina nyumba ino nginya kire toro it is possible uturute murete kunjuraga mwenda kunjuragira bara-ini ngia kumwita ngai akihotanira riu moka kunjuragira mucii uria wahotanire bara-ini ni Jehova Karau na nginya muthi mbere-ini ya maitho ma andu manoe kuhotanira Jefitha agikiongania andu othe a Gileadi. Jefitha akiongania andu bari yao a Gileadi. The Bible says there is a balm in Gilead that makes the wounded whole. Andu agithima kiao kia Gileadi akimongania akihurana bara na Efiraimu. Then for the first time mihirega Israeli kurwayo nyene wikora makirwa nyumba imwe utara makuwe mani andari ngarore mararua aba wenjere no korwo ciranegena ni kurwaruo ndiwe mwambia wa bara nereke ngwire andu makomahana shaitani hicio nigitukia daimono to primary hari maboi meho mahi meho no makiru makihiva ile mbere makireo mahi manene me primary mestaradi tiri kumagweta haha testaradi 4 kada ihoite kugweta deha tondu ne mendero rugitu gicagi kada tari njugi biu kimundu tari ya tiko ikakathe tiko kiga ari na problem ya growth ya meciria aithika ari na spina bifida autism kana mathina ta macio aikoti mugi makirio na agithia kiaragia ni mundu heavy kaundu mahema 8 makinyita kadeyo makimirunda thi makimiota makimithondeka makimihaka tiri marekia yo kirohuo ri ikimera atiriri ndathie kumuga igitengera ndathie kumuga na tondu omena hinya gukira kadeno ri makira tiri makihaka magitengera kwi mwarimu makira mwarimu ngani ari akuhura oyo ukuhuretwo ri akinya he mwarimu ri akirundwo ni mwarimu akihurwo ringi ni kuri mahimba hana uguo yani mahetia maria mekite menda guterera ekite nigetha ma justify mehia mao no ndakwira o ni kuri ritho rioni ritari njereri na one day ni rigateithurana aria maragia ma na aria maragia mathara tukanerũirire ngai akuhemukire andi ani arogocu tuthome nao andu acio a Gileadi makihura Efiraimu muno ni undu wa uria moigire u atiriri inyue a Gileadi aya muturaga gatagati-ini ka Efiraimu na Manase ni inyue mworire mukiuma Efiraimu. Next verse. Nao a Gileadi makenyita mariuko ma Jordani maria maringiriire kwa Efiraimu dira mbere na gugitweka atiri ati o mundu uria wothe Efiraimu wora akoiga o tarekei ninge murimo reke ngwire thikiri haha na haha ni hega na mutukali biscuit ndiari horo amandiko ma Ngai sini sawa naomba he mundu witagwo Ngai haha Efiraimu ndikuhurira we Efiraimu na huthera ukagathuri we na nderu nyingi uka niugenagia muno tondu ni undu wagirira muno hari mundu aringire kirigo kana imoneku nikiwere amiri ni amiri keshinku mahigera gocoka mwena ucio ndo kamera reke inde mwire ndia kugira tha riu uyu tugire uyu no je mujari yo ni Jefi ona kene mo Mwamoni getiguo Jefitha arahurwo ni Efira na Efiraimu ni wao nduramuhura to ndamwitire magithikurwa na ngoma riu thikiriria ngurikia ndirarikia riu aramera atiriri Jefitha nie gutiandeithie ni Ngai wandeithirie riu kengwire riu kamera uguo na warikia soka kidogo iru ituhura soka kidogo na githukire nene tukirikia horo andu aya metago a Efiraimu magukiriire hindi ya bara riria bara yaku igathira ni makoima kwao moke matuke anyu no ndakwira ndukanaheneke ni mandiko ma Ngai aria othe mahuthirirwo ni ngoma gutuigirira gicambio kinene muno na kwenda gutucinira nyumba twi toro tumarwirie Jefitha riria magoka makungite ni tukamarekera muno makiria no horo wa kumetikira no twathirwo ni Ngai tathikiriria wone mukaweka atia thikiriria wone ati na waya Efiraimu mekwendaga gukuraga na ni maremwo
magĩciria gũthama mũme Ibrahimu tondũ wakinya hĩndĩ Ibrahimu yo mendete nĩ wakinya hĩndĩ kũriũnge mũno na kũrũre mũno na kũgĩa ng'aragu nene mũno kuo kĩrĩa marĩaga wĩkuo watheka nĩ makahũta na mahota nĩ makona reke tũciĩna kũrĩa na tondũ Jefitha witũ nĩ arĩtha tũmũthaithe atwenyũragĩre kamũgate ndũthome weka ũrikĩrire atĩ o mũndũ ũrĩa wothe wa Ibrahimu wora o mũndũ wa Ibrahimu woima kwao na ndafani matiũkaga marĩ othe yecembagia kamwe mana ũrĩa Ngai nĩ kwendete hitho-inĩ ndĩmũtungatĩ nĩ ũndũ waku Ngai aranjereke ngũire no nawe thĩinĩ waku Ngai anjĩrĩ nĩko kwĩna wewe wĩna muoyo atene na tene tũthome karekei ninge mũrĩmo makĩrekei tũrike mũrĩmo tũthiĩ tũgatume ũrata na andũ arĩa tũgĩre kũmoraga hĩndĩ ya mbara ya mwarĩ tũkĩremwo tũgĩcia tũkamoraga hĩndĩ ya moni tũkĩremwo tũgĩcia kũmacinĩra nyũmba tũkĩremwo rĩu rekei tũthiĩ ona rĩu mokĩte gwĩka ũũru andũ a Gileadi makamũria atĩrĩ Agiriadi makĩmũria atĩrĩrĩ ewe hihi we Mũisiraeli we tondũ ũroka rĩ wĩ witũ kana wĩ mũrũ wĩ witũ kana nĩ gũtũmwo tũmĩtũ ũke tũnyue hinya no tũnine hinya nĩ magathũrimwo Mwathani arogocwo na reke ngwĩre gũthũrima mũndũ nĩ ngondire Jesu akanirwo maita matatũ nĩ Petero akĩũra mũrarĩ nake kiuga niĩ ndimũĩ maita matatũ nĩgetha Jesu akamũtigĩra kanitha nake amũthũrimire matatũ akĩmũria Petero mũrũ wa Jona nĩ ũnyendete amũrie maita matatũ tondũ amũkanĩte maita matatũ mũndũ arauka na maita matano ndũkanamũrie rĩmwe mũrie maita 50 Mwathani arogocwo ĩkithagia andũ kĩgeranio tondũ no matũmwo nĩgetha makunine na tondũ ngoro yaku nĩ hũthũ na ihenya ngoro nĩyo ĩhingũragĩra thũ na andũ nĩ marekagĩrwo but be careful ona family-inĩ cianyu mũndũ wanahũthĩra ũthamaki wa nduma mũtirĩ mwathĩnjanĩra nake menya gũkandahĩka kũmwamũkĩra ũterĩtwo nĩ Ngai weri woka rĩ nĩ ihinda rĩa gũthũrima wĩ witũ Gileadi makĩmũria atĩrĩrĩ nake angiuga aca magakĩmwĩra atĩrĩ acoke akĩũria kĩu nake angiuga Gileadi aca acokera thutha atĩ aca sorry yakora cokera kanja aca aya karekei ninge mũrĩmo andũ a Gileadi makamũria atĩrĩ ewe hihi we Mũisiraeli makamũria atĩrĩrĩ weri wa kũrĩa wĩ betrayer nake koiga aca nake angiuga aca ũkĩte gũtũnina we aca magakĩmwĩra atĩrĩ ta gweta kiugo gĩkĩ aya Shiborethu uga Shiborethu nake agĩgweta ũrĩ gũtũmwo nake koiga atĩa Shiborethu nake koiga Shiborethu ekũrĩtwo ige Shiborethu oige Shiborethu oiga Shiborethu tara na kũrĩa maukĩria na kũrĩa Victoria Shiborethu this is Shiborethu ukamenya their tongue will betray them andũ arĩa magetua nĩ anyu wamũria kĩũria kĩa mbere Ngai akareka ciugo ciao ikamabitire matũmĩtwo nĩ thũ na arĩkorwo nĩ mwanjigua the tongue of the betrayer will betray them first agahũthĩra kanua gake gũkũhenia kanua kau gake gakagamba kũmũhenia atĩ ehenie nĩgetha akũhenie reke ngwĩre mũndũ agĩ kũhenia amba kwĩhenia nĩ ũramenya ũguo oiga atĩrĩrĩ ngũthiĩ ndĩmwĩre babes I love you amba kwĩra ngũthiĩ ndĩmwĩre babes I love you koguo maheni ma mbere ũrĩa ũmaiguaga nĩ ngoma ĩno ĩkũhenagia kũndũ kana make angĩkorwo mũkũhenia no wambire kwĩhenia Ngai nĩ agatũma ehenie anĩrĩire atanakũhenia nĩgetha kunyanĩre na rũrĩmĩ rwake atĩ nake akiuga Shiborethu nĩ ũndũ wa kũremwo nĩ gũkĩgweta wega nĩũkũremwo Shiborethu magakĩmũnyita makamũragĩra o hau arĩ kaũndũ wothe nagekwo ndũkinya thĩ gũthuri nagekwo ngero o hau noho magacokera mũndũ wothe ũgatũmwo nĩ ngoma twaremwo nĩ kũmoria ciũria roho mũtheru agatũrĩria nĩgetha tũkamenya na roho waho. Let's appreciate God for that. Tũkamaina igũrũ ĩra mũndũ ũcio ũngĩ Shiborethu ona kwĩna Shiborethu ũkĩre ũthame ũkĩre ũhiũhĩte na haha Mwathani arogocwo Jesu nĩgetha nĩ wendo cio waku ũgĩtĩkĩra kũngwĩra ona itarĩ kĩene ngĩkĩrĩgĩrĩro
Kiria itare bere ya tu biria ojiye tafudaga Jesu nigegaga niwe tashaku ugitikira kugwira ona itare kiene gekirigiriro kiria itare bere yadu biria ojiye tafudaga bekuru yarika na ile mashakanera Deibia gai wako niedika noreho Jeru hilia hinya Tueka moja goria Jesu naho Deyeho kwe Okaona kuleduma Gayuria wareho Hede ya Danieli Ona liwarena Ngai ndagutia muthamaki munene itikira rumiro wakwa hotithia ciugo cia rumiro wakwa itikana ngunyanire na ndikana hingiririo muteini wa muoyo ni kuria mugutambuka kuria ukenda njuge reke tumenye ciugo citu ni cigatuthitanga mihito itu ni igatuthitanga rumiro rwakwa ni rukathitanga ndeithia kumenya na gwitigira hindi ciothe nigetha ngwendage hindi ciothe muthamaki watho na ndikanarie undu wakũrani ũrigithathi ũrĩa wanjigĩrĩire thĩinĩ-inĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndeithia gũkwĩhoka hĩndĩ ciothe ndeithia gũgwĩtigĩra hĩndĩ ciothe ndeithia kũnyiritania nawe mahinda marĩ mothe thĩinĩ-inĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo tũkwenda kũũria ithe wa matu-inĩ marĩ kũnjehithia kĩruta igongona rĩa mwarĩ nĩ tondũ wa rũrĩrĩ rwao o kũu marĩrĩ na rĩkorwo nĩkuo makimbĩririe tondũ mokire kwĩninithia mbara ya Gileadi kũrũĩrĩra mũrũ wa nyina Jefitha nĩ Jehova wathanĩte tondũ nĩonete gũkirĩria kwa Jefitha kũnene na akĩmenya kũrĩ ariũ a ithe wao Othini gũkanagiria kegwatĩra na tondũ ngoro yake nĩ ya kũrekanĩra akĩreka me betray by their tongue. They betray themselves with their tongue. Help my tongue, O God. Help my mouth, O God. Cina rũrĩmĩ rwakwa na ikara nigetha ndikanarie ũhoro ithe witũ wa matu-inĩ ũngĩgiria ngegwatĩra kĩrĩa ũnjigĩire. Ndeithia mũthamaki mũnene, ndeithia ithe witũ wa matu-inĩ. Help us, O God.